Mĩthingi ya mũndũ nĩ yugaga hana ndingĩthiĩ. Mĩthingi ya mũndũ nĩ ĩroraga nĩkĩ ndĩrenda gwĩka. He mũthuri wĩrĩgĩte mũhiki wake na amũgũrĩire nginya ngari. Agacoka agathi gwake. Agũthagũtha gũtirahingũrwo. Aikia guoko haha thĩinĩ akaigua kuburi. No nĩ arona tawa na kwĩna redio. Agĩciria hihi no ngetoro ĩ. Kendorere ndirica ya bedroom na thutha. Akinya na tũtirica tũrĩa tũkomaga ũguo rĩ. Akarora. Akahingũra gacicio agatindĩka tikahinge. Gũkinya mahiga akaiga mahiga arũthĩrĩrio rĩrĩ. Arũthĩrĩria akona horo he mũrũ wa ithe witũ no hĩndĩ auna iru. No hĩndĩ aina iru na acokete akanyita indo ciake ekũndũ arenda gũtonya. Nake ũrĩa akamwĩrĩra hau we nĩ kĩndũ kĩa mũthuri ũrenda kũrĩa we ndũtige we ndũtige. O mũirĩtu ũrĩa rĩ akanyihinya thitima ĩrĩ ũrĩrĩ-inĩ kwa igongona rĩgathiĩ na mbere kwĩnduma mũthenya wa iciarĩro mweri 24 ũtukũ. Andũ othe nĩ maumĩraga iciarĩro. Ũgwĩka atĩa? Kĩroko ũkagĩra ngari toka kũithindwo ngari ĩyo waheanĩte ĩkahũrwo na mahiga ĩgathira. Mũthiro ũkaga ũguo kanjia kwĩrira nĩkĩ ndekire na mũkũrũ kana nĩ cũcũ no wehirie. Nĩ ngomi. Nĩ ngomi. Cũcũ arĩ na thirĩ. Cũcũ arĩ na thirĩ. Andũ akĩrogoterwo kĩndũ kĩ metha igũrũ ũnenete nginya mũtakaya mũthuri acoka wacũthire gĩcicio-inĩ ona harĩa o mũndũ auna iru mbere ya Ngai Ngai ĩyo ĩ hau thĩ. Akinyia Ndĩna ndagĩka igĩrĩ. Atĩ ciana ciake Tũthiĩ ha ciana ciake ĩyo nĩ verse 10. Yes. Ciana ciake igatuĩka cia kwĩyendithĩrĩria harĩ andũ arĩa ahũthũ. Nyaia. Can you imagine? Ngai. Ta rĩu twa assume niĩ nawe twĩhũthĩre Adrian. Yes. Alvin. Ya ngari ũrĩa wĩrĩga haha. Lindsay. Maina maya mothe tũrutĩte. Trying to be so smart here. Kũgũthũka gũkũ. Nĩ ithuĩ nawe. Gũkũga. Na Sweet Master. Yes. Na Saimo. Mũndũ wothe ũkoretwo mĩtandao-inĩ nĩ tũrĩ voice njũru. Ona mũciĩ. Twaragia ũguo nginya ũgĩtia maĩ. Na ndũrĩ na ũru. Ta rĩu ona mũndũ agũtũgũtaragwo. Ũtũgũte nginya harĩa ũguo. Na ti ũru ũrauga. No twamenyerire haha. Ũkĩendia mũtu ũyũ. Ta imagine wainũka ũguo noguo kwarĩria mwana. Nĩ kĩũndũ gĩatũingĩrire. Rĩu niĩ ona makaga rĩmwe andũ matikonete ndĩrauga ũru. Tondũ wa voice ĩno. Yes. Rĩu rĩ, ta wĩyũrie ciana citũ, wĩra ũyũ tũrutĩte tũkora mĩmero ũtukũ na mũthenya marori igũrũ na atĩa. Atĩ ciana citũ nĩ ikeiguithania na cũkũra. Cũkũra iria itwaragĩrwo irio igũragĩrwo mĩgate na ingĩ ya gĩko. Ciana iria ciagĩrĩirwo kwambatĩrio iteithio nĩ citũ. Tondũ citũ ciagĩrĩirwo gũkagĩra acio mamarute thĩna-inĩ. Can you imagine ciana citũ igĩthiĩ kũthaitha mũcokoro ũcio ũrarĩa indathi atĩ he mũthoguo arĩ itonga nyũkwa arĩ gĩtonga no nĩwe woragire thoguo mĩkora ĩrĩa yarĩ ngĩti-inĩ nĩgetha yũrage mũthuri akĩingĩra nĩguo mũthingi waya. Koguo rĩrĩa ithe akathira ta mai make ciana ciake ikonagwo ikĩhoya athĩni. Oi Ngai. Na nĩkĩo kuona na nĩ ũrarĩ na ndakũhe homework. Njiarwa na njiarwa. Ndamũhe homework mwena Sweet Master. Roragai andũ ũkaigua story kũrĩa kwarĩ kwao. Nĩ ũigua kamũciĩ gathira gothe. Yes. Nginya karũciaro gathira. Gũtirĩ nginya name. Toguo ndĩrauga atĩ rĩtwa rĩa my uncle Gĩtahi. Yes. I carry the name mĩaka ĩrĩa Ngai ekũndeithia. Na ũyũ mtu alikuwa askari wa game. Yes. Nimemkuta akiendesha magari nikiwa mtoto. Na ti mũndũ mũkũrũ kũngĩra na mĩaka hakuhĩ ta mĩrongo ĩtano. Na areretwo nĩ mami. Yes. But now kuga atĩrĩrĩ, where now do I take nĩ Mũgĩtahi to crime? Yes. Where do you expect my chain thakame ĩyo? Let me tell you. Amwe marĩ mamĩa. Na reke ngwĩre ũhoro. Magĩthĩnja andũ, Biũ, njiarwa biũ, na njiarwa nĩ biũ, kũrogotwo. biũ. Na ũkarigwo atĩrĩrĩ, ngoma he faster mũno, ngoma he haraka mũno. Yeah. Ciana cia mũragani nĩ ituĩkaga mũragani. Ciana cia mũici nĩ ciiyaga. Ciana cia mũmaraya nĩ ituĩkaga. Onacio. Mũtunyani igatunyana. Ĩ, tondũ mũtumia ũyũ mwaganu rĩ, nĩ akĩrehaga arũme gwake, ciana inene. No irakĩmenya na ti kũhika. Yes. Kona nĩ fashion. Ĩ, mũtunyani no atunyanaga. Yeah. Atunyanaga nginya ndawa ya mũnanda, ya itũra, nginya ng'ombe ciake ikaga kũgwa, Yeah. ndawa ĩrungurwo rĩrĩ. No ta wĩyũrie ateng'eri. Yes. Maticiaraga ateng'eri. Yeah. Nĩkĩ harĩa andũ arĩa ega nĩ harĩ difficulties. Yes. No aya oru magayagwo o rĩmwe. Rĩu niĩ no- Ndagĩtarĩ akaga gũciara ndagĩtarĩ. Niĩ na kũngĩkĩaga mũhunjia. Ya, ya. Na ũkore mathi maũndũ mangĩ. No akwa mũici nĩ magaire. Oh, no. Ndimenyaga ũrĩa hathiaga hau. Yeah. Na nĩkĩo ngwĩrire mbunge ya Kenyatta, ũrore nĩ mĩciĩ ĩigana. Ĩrũgamĩte. Ĩrũgamirie rũciaro rũu na rĩtwa rĩu rĩthiĩ na mbere. Mbunge ĩyo ya Mũthee Njomo. Tũrenge ndĩra. Nĩ nginya andũ amwe tweheranĩre na nĩ tũgũthiĩ tũkĩbundithagia andũ, nĩ nginya ũcokere nyũmba. He nyũmba ĩrarĩ ndaihu mũno Mombatha. Yes. Na nĩ ĩronanirio, ĩkĩgũithio. Yeah. Nĩkĩ? Tondũ nyũmba ĩno nĩ thaka na nĩ hake rangi. No anene a mĩako Na kambuni na mĩaho ya thirikari ĩrĩa ĩhĩtũkagia mũjengo nĩ marora nyũmba ĩno harĩ ũndũ ũtathire wega mũthingi-inĩ wayo. Tũmomore nyũmba ici twake mĩthingi mĩega. Menya nyũmba ĩyo nĩ ũtheri, nĩ theru biũ, ndĩingĩrĩtwo. Nyũmba nditũ ĩ iki rĩ, ndinyingĩre, yuga ĩragwo ndĩrĩ na life weight. Life weight nĩ ta gũkũ. Already githĩ ndĩkĩrehire weight yakwa. We warehe yaku. Mũndũ ũrĩa wa news ndoka na weight ciake. Ũguo nyũmba ĩno ĩkuĩte weight. Kando na mahiga na mbaũ. Ĩna weight cia andũ arĩa mara move. Kwĩna mĩrigo ĩratwarwo gũkũ thĩ na igũrũ. Mĩrigo ĩyo ĩngĩgoka nyũmba week no ĩkagwa. Koguo kwĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo kũhika tondũ nĩ nyũmba njega ĩ iki. Foundation ciao nĩ njega angĩtũre wiki ĩpondoaga na atũre ũguo. Rĩu nĩ twĩke No angĩingĩria mũndũrũme in life no akagũithio nyũmba ĩyo na magakuĩra kũu. Kwĩ mũndũ ũtangĩhikania tondũ angĩhikia nĩ nyamũ ĩyo. Nĩ Kwĩ nyamũ. mũndũ ũtangĩkua ihu. Kwĩ mũndũ ũtangĩkua ihu. Nĩ rĩkũmũraga. Nĩ rĩkũmũraga. Twĩke atĩa? Na kũrĩ ũngĩ ũtangĩkua nĩ ndawa no nginya arute. Na kũrĩa mathũkũmaga na mahuo tuonana no nginya njĩra ĩna nda. Ũgatũmana cia gũgĩthambia tondũ ũrakĩenda kũrera. Wiki ithatũ ũgagwĩta ũgere hake. Baba Askofu. Rĩu nĩ ihu rĩngĩ. Tũgwĩka atĩa? Tũmomore mĩthingi? No, tũtirabatara ũndũ ũngĩ. Hau nĩ uga wanĩrĩire. Mĩthingi yothe ĩkuĩte kĩndũ gĩtarĩ safe. No nginya ĩmomorwo. Yes. And you feel you are a woman who cannot keep a husband. Don't be married. First of all, deal with your pastor. Deal with your family. Deal with your foundation. Aria na thoguo na andũ anyu. Ũimenye ũgũtharĩria mũthingi ũyũ ha. Tondũ ndĩrahoka mwana na mũthuri ũkamanina othe. Wĩyũrie we wagaga kũhikania nĩkĩ? Ti atĩ ndwonanaga na andũ aya. Ko ciĩga ingĩ no ciarie kũrĩa itonyete. Nĩ ta rũgiri rwa kaunti. No rũtigare nginya rwa gate. Na ciana iria ũrathiĩ ũgĩtambagia. Ciana kũrĩ andũ nyũmba yona atumia angĩ kiuga andũ arĩa magerete hau. Indo icio ingĩirigwo nacio cingĩiriga kaunti ya Naivasha na hatigare cia gate. Cia gate. Atumia arĩa ũthiũrũrũkĩte mangĩterengwo mĩĩrĩ yao yarwo bara. Twathondeka bara ĩmwe ne rauncho. Mau Mau Road. Mau Mau Road yothe nĩ gakorwo. Nĩ yarĩka. Nĩ yarĩka. Ciarĩ tũraini ũũ nĩ yarĩka. And what are you doing? Jesus. You are just a weak foundation na building ici iroka igũrũ on the weak foundation they will surely collapse. Na ikego ininaga andũ aingĩ mũno. Ũngĩthiĩ wĩra wa borithi na ngoro yaku ũroretwo nĩ aici na ũkũrĩte wĩ mũici, garũra that attitude. Ũkorwo wĩ mũici gũkũ bara, gũtirĩ ngari ũkarũgamio na wa device ndereba kana ũmũkũmi. You just need 50 bob. Matatũ ĩrahĩtũka na maĩ mahiũ kana bara Na yothe. mũrebi. Ina mũrebi. Woya 50. Matatũ ya andũ 13. Ngai athi kũraga othe. Can you imagine ngari ya andũ 13 ĩna andũ 13 na waneo 50 ĩikũrũke yũragĩre andũ karai. Mĩoyo 13 wamĩgũrire ciringi 50. Foundation icio ti njega. You'll suffer. You'll face it. 10 seconds. Na nĩkĩo ndakwĩrire 10 seconds cia kũrĩkia. Mũthoni, ndũkaneke ũndũ ona ũmwe. City Master Tracy, make sure that you kaba ũkorwo wĩ poor, but your guilt, your mind is not guilty. Yes. Your mind, you are now with your own client. Yes. Address yourself. Na kũrĩa wanahitia, you have time to go to God. Yes. Nĩgetha ndũkanathire ta mai maku mwene. After all this beauty. Yes. After all the mũranjĩra nga Oh, dento yes. formula kĩa bishop of priest ndicoke thine kana gena gũkũ. Nĩkĩ? Because I have to do this to God. I have to destroy some foundations. Wow. Na kwĩna relationship ũngĩkorwo thĩinĩ wacio thaa ici Sweet Master. Ũrabatara gũtiga mũndũ ũcio no mwĩre kwa heri. Nyambura tũtikonana nawe rĩngĩ. Wa irimũ nĩ ũguo tondũ mũtũrĩre wakwa na waku tũngĩikara ũũ ithuĩ erĩ tũkarĩkio ũmwe njera ũngĩ mocarĩ. Tũraganĩte. Tũraganĩte. Why should you? Nĩkĩ gĩtũma ũringĩrĩrie ũndũ ũtarĩ ho? Why should you cry for the dead too much? You just mourn them wakati mdogo tondũ mũndũ mũkuũ nĩ mũthiu. So wakĩrumba andũ na atumia arĩa angĩ nĩgetha tũrekie show ĩno. Ndũngĩhota gũtuĩka an example ya dying through suicide. No. Tũreitire nĩ kwaga kwendwo. Ũreitire nĩ kuiganga mũndũ ũngĩ nĩehera. Ndakwĩra o ũrĩa andũ mathiaga makĩeheraga noguo gũkagwo. Na atumia mauga ndingĩenda arũme tondũ ũrĩa ndekirwo nĩ ũmwe kana nĩ my sister ekirwo kana baba. You cannot do that. Yes. Tondũ ũngĩgũithio nĩ ngari ũgũkuo nĩ ambulance. Na ambulance nĩyo ĩteng'eraga mũno ũkĩrĩre kũgũithirio. Koguo ndũngĩrega ngari tondũ ndagũithĩtio nĩ ngari. Na waguo ũkainũkio no ngari. So koguo hatirĩ bata wa gwĩkĩra andũ othe kaũndũ-inĩ kamwe. Ndini ciothe, community ciothe, athuri a kĩama othe, ũruti wa mbũri wothe, magongona mothe matuĩke moru. Kĩrĩa ũrabatara nĩ kũrora mĩthingi yaku that you are protecting your foundations.